Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, geithĩka mĩarahũko kana hwaĩ-inĩ kana rũcinĩ depending na harĩa ũrĩ. Twĩ kũndũ gũthaka mũno by the way, ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona mũciĩ mwake na ũngĩ wĩ harĩa mbere, kwanja ĩno nĩ maisonette. Kia ritho wega wone ĩno nĩ maisonette ĩ harĩa thutha. Ah, na ndikĩrĩ haha wiki, twĩna Mr. Kahũra. Yes. Na tweciria tũgũceria haha Ngũriba. Eh, mabu ĩkũ? Na twĩna mabu mwĩroreri. Twĩna mabu nĩ kũriganĩire. Pole, nĩ ũmenya nyamũ ici rĩ, rĩu ndũĩ wĩ mũgũnda rĩ. Eh, nĩ ũkarĩma ũgacoka ũgathiĩ ũgethamba ũkaingĩra biacara. Biacara. Nĩwe Geithia mwĩroreri. producer, nĩwe kĩ? Ĩni. Wĩ producer no nginya maũndũ maya mothe ũikare ũkĩbalancaga. Karirikana. Na tondũ menyerete wĩ studio rĩ. Ĩni. Rĩu mekũnengerwo ingĩanengererio. Na rĩ nĩ kũnengerwo ingĩanengererio ona ingiuma nayo tayarĩ. Yes. No rĩu thaa ici ingĩhota kũririkana maũndũ mothe. Rĩu ndakĩririkana nyuma na mabu. Na nĩyo ĩno. Ĩni nĩyo ĩno. Geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, good evening, good morning, na arĩa makĩrĩ ranji, good afternoon, gũkũ depend na harĩa hihi ũkĩrĩ tondũ Barũthi akorwo akiuga, njĩtagwo Fred Kahũra, Director Golden Dream Land and Properties Limited. Ngĩigua ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Thome haha hana director. Eh, eh, yes, you are the director Barũthi wa Thayũ TV. Gũtirĩ hana director nginya Golden Dream. Atĩrĩrĩ, Eh, atĩrĩrĩ, eh. ndũrĩ hĩndĩ twekaga gĩkĩrĩ kĩrĩrĩ mbururuto. Oh, ĩĩ. Eh, nginya kĩ. Oh, ĩĩ, by the way. Twatwarirwo tũgoti tũu. Eh, tũrĩ o kuo. Tũrĩ o kuo. Tũrĩ o kuo. Nĩ Rĩu kũrĩ- ũmenya rĩu ũkiuga wĩ director rĩ mararigwo who exactly is the director. Rĩu mũthũngũ Arabu- angĩrorera rĩ. Arabu rĩ, Aigua kiugo nĩũkorwo- director rĩ. Ĩĩ, nĩwe tondũ warĩ njagĩrĩirwo kũ introduce you director. Tũtue rĩu ta rĩrĩ ta Hutchinson we mwenyewe nona Hutchinson rĩu tigana na Fraser. Ĩĩ. Tũtue Hutchinson Ĩĩ. aroria Fraser Ĩĩ. who is the director. Ĩĩ. Aigua agweta director athitũke. Arabu rĩ, nĩwamenya we wĩra ndirĩ kĩ No nĩkĩ marora director na haha. kuma kwĩrĩgana mũndũ wa Ngai rĩ, kuma itigana rĩ. Ĩĩ, ũngĩrora rĩ, tiga nĩ andũ makĩhũthia rĩ. Ĩĩ, nĩ hana ta ndĩ kĩndũ. Mothe ndatakwa no itige. Anyway, rĩu rĩ, Nĩ gwetha Reverend Kefas. ĩĩ, ndeciria atĩrĩrĩ, he hĩndĩ tuokĩte handũ haha Ĩĩ. na tũkĩaria tarĩ o itherũ Ĩĩ. na niĩ ndamaka mũno kuona mũgũnda ũyũ nĩ ũthiangĩte. Ĩĩ. Andũ arĩ na mburoti nyingĩ, arĩ na mburoti 11 Mm. na ndarũthĩrĩria mburoti 4 nĩ thiu. Na rĩu twaririe tarĩ o itherũ Ĩĩ. na nĩ kũhetũkĩra twahĩtũkagĩra. Yes. Mũndũ ũmwe arahũrĩra thimũ aranjũria aranjĩra barũthi he mũgũnda mwarĩtie ũhoro waguo harĩa Ngũriba mũgĩcoka mũgĩkira na agwetera wega na ndwarĩ na mburoti nyingĩ na mwagereire ho rũcinĩ rũmwe mũgĩthiĩ matuka tutu rorie Jehova ũguo nĩ mũririkanaga rĩu ndĩroiga ngũcarie tũke ha Ah, haha Azuri Ridges. na ndarora rĩ tigarĩte 1 2 3 4 5 6 7 Yes. Azuri Ridges Ridges. wĩ haha Ngũriba Mm. ndeka approximate depending ndũnateng'era mũno Ĩĩ. no ndarora haha rĩ mũndũ ũroka kahora aroka na ndagĩka 30 Mm. ũngiuga nĩ ũgũka ihenya nĩ ũkũspend na ndagĩka 20 kana Ĩĩ. 25 koguo rĩ kuma Thĩka Ĩĩ. twaria ũhoro wa kuma Thĩka koguo ti handũ haraihu kuma Ona Thĩka rĩmwe tũragĩkĩra rwĩmbo kuma Thĩka nginya haha. Ĩĩ, by the way Ĩni. Rĩu koguo rĩ Ũgatũ ũgĩthaka nyĩmbo 4. ĩĩ, Tondũ nyĩmbo no reke 5 5. yes Yes. mũgũnda ũyũ nĩ wa 50 by 100 nĩ wacitigarĩte cia 7 40 by 80. Oh, 40 by 80. Ĩni, this is Ah. Kiambu County. Oh, this is 40 by 80. Yeah, this is Oh, Kiambu County. Wamenyetera kũrĩa twathire Oh. tũkenera. Twarũgama Machakos County. Ah. Ĩ kau. Ngai. Okay, pole kwĩna ndomba andũ a Ngai. Ndomba nĩ ngwĩraga Na tondũ korwo nyuma live no gwĩkia haya rĩ. Ĩĩ. Ndomba mũrori tũgĩteithia barũthi rĩ, ndomba ũmwe ĩtagwo atĩa? Na botanical name. Yes. Akorwo nĩ Ah. ndomba kũingĩra ũmenye nĩ thiaga esophagus. Haya. Nĩ esophagus nĩ kĩrĩa? Maũndũ nĩ mega, mũmero wa rĩera. Ĩĩ. Na nĩyo ĩteimaga mũno ndomba, ndĩrĩ Ũĩ handabu. mĩmero igana. Eh, njũĩ mĩmero He esophagus, he gut, na he pancreas. We pancreas nĩ rwariũngũ we. Githĩ rũtũya pancreatic juice. Aca, mĩmero ĩyo yarĩhagwo marĩtwa merĩ merĩ. Mũmero ũmwe warĩ na marĩtwa merĩ merĩ. No pancreas nĩ kĩrĩa Pancreas nĩ rwariũngũ. nĩ rwariũngũ nĩ kĩ? Nĩ ini. Ĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩhana karĩ gathani ũguo. Kĩrĩa kahana Nĩyo karĩ pancreas. nĩyo pancreas ĩrĩa ĩhana thamaki na haha thutha ĩgĩtubĩra. Ĩĩ, Exactly. Nĩyo pancreas. Rĩu Ĩ rĩ- kĩrĩa ĩ rĩrĩ ĩno ĩ- bile duct nĩ ĩrĩa bile duct. Bile duct. Kwani na bile duct? Ĩni ĩno nyongo, o nĩ nyongo rekaire bile duct, nĩyo ngũcaragia. Oh, okay. Ĩni. Ini narĩo ĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Ini rĩ? Ini nĩ liver. Ini nĩ liver. Pancreas nĩ rwariũngũ. Pancreas nĩ rwariũngũ. Nayo kĩrĩa nĩyo nyongo. Rĩu nyongo ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Na nĩyo Nyongo rĩ? Bile. Bile. Bile nĩ juice. Bile duct. Bile. Bile. O ũrĩa rĩtwa nĩ haha ithuĩ twĩ mũgũnda tũirĩrie cia tĩri. Koguo anja nĩ 40 by 40 by 80. 40 by 80 rĩ, ĩkorwo ĩtigĩtie kĩndũ kĩnini kinya 50 by 100. Thikũ ici ndikũrĩte mũno tondũ 40 by 80 rĩ, in fact ĩkoragwo na ka difference kanini mũno na andũ aingĩ nĩ mahĩngĩcithanagia na matihotaga kũ notice, no ĩno nĩ 40 by 80. Twĩ Kiambu County nĩguo nderwo. Yes, twĩ Kiambu County. Kũrĩa mũrera twendagia 40 by 60. Gũkũ actually ona nginya ũmũthĩ ũyũ. Na Area Nairobi. nyingĩ ya area ya Mũrera nĩ 40 by 60. No mena Nairobi nĩ 25 by 40. Ndũnjũrie. Kũrĩa njikaraga rĩ, gathimagwo gakĩrĩa. Atara nyũmba iria cikoragwo cikĩrĩte handũ hau. Na nĩ 25 by 25 by Ona ta rĩu gũkĩrĩ 40 60 haha JKUAT. Ndĩrathire gwĩka mathabu handũ ndĩrendagia, ndĩrakora mũndũ wakĩire 40 60 akĩte bed sitter 60. Ĩni. Rĩni ithathatũ na o itha kĩrĩa ithiĩte ikũmi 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 kũingĩra ũũ 60 na irakomborwo nĩ arutwo. So you can see, so value ya handũ nĩyo ĩtũmaga mũgũnda ũthiĩ ũkunderete. Na plus nginya kũrĩa ũrĩ. Yes. Tarĩu rĩmwe Kiambu County nĩ ũkoraga ĩkĩgiria. Exactly. Kũrĩ- Ningĩ mũndũ ũgũraga mũgũnda Nairobi nginya hakuhĩrĩirie Nairobi rĩ. Na plus harĩa harĩa atĩrĩrĩ, ũkuhĩrĩirie ha. Exactly. Koguo rĩ twĩ Ngũriba, Ngũriba nĩ umaga Tuanyaga kana uima kũ? Ĩĩ, no umaga Tuanyaga. Umaga Tuanyaga. Tũraria ũhoro wa between 20 to 30 minutes gũkinya Ngũriba depending na speed ĩrĩa ũrathiĩ nayo. Twaria ũhoro wa mburoti mũgwanja cia 40 by 80 na nĩ handũ very very appreciating. Nĩ handũ very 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 fertile. Very. No nĩ gwatuka itamuonetie mbembe cia haha kana waciũrĩte? Very. Ĩni, nĩ wega tũmonie mbembe cia haha. Mbembe ĩrĩa ĩhana green, ti mbembe ĩrĩa ũkoraga ĩnogereire. Ti nginya nĩ yarĩo nĩ igunyũ na ndĩrĩ ũndũ ĩhana. Kana mbembe ĩrĩa ĩcũrania atĩrĩrĩ, ndagũthwo nĩ riũa rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mekuma thutha ũcio? Bas, nĩ hathara ĩrĩkũ ĩgũka. Nĩ koguo tũraria ũhoro wa kũndũ gũthaka na twaria ũhoro wa mita around 500 meters kuma bara ya rami. Barabara ĩrĩa yumĩte Thika ĩgathiĩ kũ? Na kũrĩa twendagia matumbĩ. Nĩguo? Ĩgathiĩ nginya Garissa. No haha tũraria ũhoro wa 20 to 30 minutes kuma Thika town. Yes. Barabara ĩyo ũngĩthikĩrĩria wega nĩ ũkũigua ngari tondũ itirĩ harĩa. Tũraria ũhoro wa 500 500 600 meters kuma barabara-inĩ ĩyo. Hau hena barenge nĩkĩo ngari ĩraiywo. Tondũ haha hena kĩna mĩciĩ kĩrĩa. Oh. Kĩna thũng'ũ, ciĩtagwo thũng'ũ, ndũkanaiye itonga. Thũng'ũ. Ũgũcera gwa itonga rĩ, ndũkanaiye gwa itonga. Wahota gũkorwo he mũndũ ũkũhetũka. Ndũkoige itanga gĩtihana wega kĩriko kĩu. Thũng'ũ. Na wahota gũkorwo, wahota kuga ũguo, mũndũ ũkũhetũka hau na nĩ kĩrĩa rĩ. Nĩkĩo. Akũrutĩra. Mũndũ aiguaga kwa ikĩrĩa thũng'ũng'ũ. Thũng'ũng'ũ nĩ iritũ. Thũng'ũng'ũ. Thũng'ũng'ũ. Okay. Thũng'ũng'ũ rĩ ti mũndũ mũhũthũ. Thũng'ũng'ũ nĩ mũndũ ũrabandi kĩrĩa. Nĩ mũndũ ihinda rĩrĩ. Ũretwo Mount Kenya businessman. Yes, yes, very well. Rĩu rĩ, handũ haha hatirĩ na goro mũno tondũ mũndũ wa cash rĩ, ũramũnengera mbia cigana? 900. 900. 900 mũndũ wa cash. Mũndũ wa installment rĩ, tũramũhe na mita. Mita. Nĩguo? Haya, mũndũ ũyũ wa cash tũmũhe mweri ũmwe. Mũndũ wa cash no tũmũhe mweri. Tondũ mũtũmĩre nĩ njũĩ nĩ process rĩ, tũmũhe mweri ũmwe nĩgetha feel nĩ appreciate ta mũndũ wa cash. Yes, yes. Arĩhe in one month. Yes. Mũndũ wa installment rĩ, tũmũhe mĩeri igana? Ĩtatũ. Mũhe mĩeri ĩtatũ? Ah, mũhe wa installment rĩ, tũkũhe mĩeri ĩtatũ. Aigĩre deposit yake? Aigĩre kĩ? Ndũngĩgaga nĩ kĩrĩa by 3. Ngiri by 3, 300. 300, 350. 350. Ndũkũigĩrĩra 350 we wa installment. Na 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 mũndũ ũrenda gũka gwaka rĩ, tũkwanĩrĩra nũ gũkũ kwao. Tũkwanĩrĩra rĩ. Kana matirona nyũmba. Ndona hena nyũmba ĩ haha na hena ĩngĩ na hena maisonette harĩa thutha. Na maisonette nĩ ĩronekana? Maisonette ĩno rĩ. Kaba tũhiũranie nako kidogo. Katũkuhĩrĩrie. Ũkai. Jeni. Ai tondũ rĩrĩ. Tũmũrehire. Wata ũcio mabati tũramuonia. Tũigĩrĩire harĩa. Rĩu no ũigĩrĩre mabati na wonie andũ mere nĩ nyũmba. Atĩrĩrĩ, nĩ wamonia mbembe? Mbembe. Ici cia green i haha? Wamonia? Tũthiĩ twambe tũthiĩ mbembe-inĩ. Ndũkĩona macio. Ona mabebe. Wata ũcio mbembe rĩ. Ona mabebe. Ona mabebe guo mwenyewe. Ona mabebe rĩ ĩno. Wata ũcio atĩ mbembe icio tuoe kũndũ kũngĩ tuoka gũcionganĩrĩria na video itũ. Nĩũkuona? Nona mbembe? Eh? Atĩrĩrĩ, kwĩna mboco ĩrĩa ya gũtamba? Ĩĩ. He mboco ndĩrona ĩgĩtamba harĩa no neno. Ĩĩ, ĩrĩa. Wereri, wereri, wereri ona. Nĩ ĩtagwo mwĩtemania. Ndio ndiũĩ ĩtagwo atĩa. Ĩno. Twamĩtaga ya gũtamba. Tarora tĩri nĩ red soil. Ĩĩ. Tiarĩ ha gũthondeka ĩthũra. Ĩĩ. Ĩno, ũyũ. Red soil. Tarora mboco ĩno. Ĩthianagia. Ĩno nĩyo iguaga gũkĩrwo ũtirĩ na mboco ona ngĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩyo ĩno. Nĩyo ĩno. Ĩno ndũngĩranga. Ĩno ndũngĩranga. No kĩrĩa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, aya nyũmba nayo rĩ, Mathamie. ndagũthamia. Rĩu twĩ nyũmba. Moja kwa moja. Ũngĩrora wega hau rĩ, ngwĩciria ngĩcumĩka no at least nĩ maramĩona wega. Macionĩtie ĩno ĩ haha thutha wakwa. Ndomba ici nacio. Ũtarĩ na meciria makinyanĩru. Hau rĩ. Ĩĩ. Bas. Ona rĩu ndĩrona hena athuri erĩ marũgamĩte harĩa. Nĩ ũrahota kuga atĩ nyũmba icio itiikaragwo. Aya nĩo marĩ ma gũkũ. Ona rĩrĩ, ndũrũgame hau ndĩmageithie. Ũrori one. Ĩni. Ĩni. Nĩ ndũkuona. Ĩni. Ona ũkoka ĩ. Ĩni. Tazama. Akĩgeithĩka biũ. Ĩĩ. Mathire mahũra mbica. Nĩ maigua security. Ĩni. Ĩni. Tomi ekuo. Ĩĩ, Tomi. Tomi rĩ. Tomi ekuo. Good. Ĩno haha. Ndio hii. Ĩni. Yes. Good. Yes, excellent. Ĩni. Happy New Year. Bas, ĩno. Ĩno. Ndio hii. Rĩu koguo rĩ, mũndũ ndakegwatie atĩ ndangĩũka gwaka maconete ta ĩno haha. Gũkũ tũngĩmwĩra nĩ kwa inyuĩ. Gũkũ. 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 No mũmake. Tũrenda kwanĩrĩra. Ithienda kwanĩrĩra tondũ nĩ njũĩ ona nĩ aratuona. Ngari ya iria. Korwo tiga mũndũ atangĩhota kuona wega nĩ kuona ngari o hau. Ndiũĩ kana mũndũ no ahote kuonera haha. Cirahĩtũka. Ũngĩrora wega rĩ, harĩa thutha, ĩĩ by the way nĩ muone arona. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩcio iria ĩrĩa bara harĩa. Rĩu koguo rĩ, karibuni sana mũndũ ũrenda kũigithia, mahe namba ya thimũ. 0729 870 822. Yes. Yes. 0729 870 870 822. 822 kana 0798 008 008 0798 008 008 ũkawĩigithia ĩ ona ũgĩtuĩke njirani ũyũ Ĩni. akĩrĩ haha kana tiguo Nĩguo nĩguo, nĩguo nĩguo nĩ moke, that's good gũkũ kwĩ maĩ ma marima, Ĩĩ. kũu na kwĩ security nĩ njega. Thank you. Ĩni. Asante sana. All right. No mere nginya thitima. Ĩĩ nginya atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩkĩngĩ harĩa. Ĩĩ. Matirakĩona? Ĩĩ kĩngĩ. Gĩkĩ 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 gĩkĩngĩ haha. Ĩni. Ĩrĩa ĩingĩrĩte kũrĩa Yes. na ĩgoka gũkũ. Yes. Very good. Ĩni. Nĩ koguo mũndũ wothe ũrenda kũigithia ndakae kũgĩa na kĩgwatio tuiga nĩ ngũriba 20 to 30 minutes kuma Thika taũni gũka haha depending na speed yaku. Kũrĩ ũndũ ũngĩ ũka ndũĩ kũrĩ andũ mahiũhaga ũkore ona ndagĩka 15 rĩ ũkinyire depending na speed yaku na tuiga 20 to 30 minutes depending na speed. Twakwenderia 900 nĩ ũrenda kũgũra cash wa installment nĩ mita deposit wĩigĩrĩre matatũ icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri igana Mĩeri ĩtatũ. wa cash rĩ twamũhe advance added value twamwĩra ndarute icio cash within one month. Mweri mũgima. Ĩĩ nĩ mũndũ wa cash arĩhe na mweri tũkorwo tũrĩkanĩtie mbeca icio rĩ ciataitwo atĩa? Tũmatambĩrie ũhoro ũyũ tondũ nĩ tũmendete rĩ. Ĩĩ. Kuma othe na andũ aya nĩ andũ a bata Nĩ andũ ega. Nĩ andũ ega. Inclusive. Inclusive. Yani. Very good. Yes. Kamũkĩendaga atĩa andũ aitũ? Ndũigithie haha ũka wake mũciĩ waku. Nona haha ona amba ũtige gwaka amba ũhatige o ũguo already nĩ handũ harakũra na nĩigua thogora. Ĩĩ, already hena indo already. Ĩĩ, na nĩigua nĩ 500 meters. Amba ũrĩe mzizi. Kuma kũ? Kuma Lami. highway Highway. ya kuma Highway. Thika gũthiĩ ĩrĩa tũthiaga nayo Matu gathiĩ na kũu. Wanyita? Koguo rĩ Ũka ona ndũrĩmage. Ũkũngĩ na andũ mwĩre akũrĩmagĩre. Ĩĩ. Ndũtige wa irigai. Ĩĩ. Mwĩre handĩra mbembe, handĩra waru, handĩra mboco. Kĩrĩa gĩothe mũndũ ekwenda. So thank you so much. 0729 870 822 822 kana 0798 008 008. Kawigithie nĩ mburoti 7 tu itigarĩte. Akorwo nĩ ũkwenda rĩ, ndwaranĩrie na ithuĩ thaa ici inbox tũbangane kana atĩa. Thank you. Ciothe ci chonjo. All right. Tũmwendete, ũkĩra mahinda mega. Thank you, thank you. Twamera rĩngĩ thogora. Mũndũ wa cash, 900 mũndũ wa installment, 1M. Ũkĩenda kũrĩha na cash, Deposit, cash 1 month. Wa mweri ũmwe. Deposit 350, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3. Tatu. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũthiru. Yes. And it is inclusive of title deed. Title deed. Kabisa. Mũndũ ũramenya nĩkĩ arenda. Tondũ haha nĩ handũ ha mũndũ ũramenya kĩrĩa arenda, tondũ nĩguo nĩ 500 meters kuma barabara iria kwa barabara nĩtũramenya twĩ haha highway. Haya, number 2, nĩ handũ hanoru, koguo ngĩciria wambe ũhande irio rĩ, ndũgeci kũndũ ũrona mahuti maya, nyeki ĩno ĩrakinya mũndũ ta rĩu nyeki ta ĩno rĩ, ũka haha nguonie. Wona nyeki ĩno? Nyeki ĩno ĩranginya haha. Imagine. Haha na nĩ nyeki, ũcoke ũnjĩre. Rĩu koguo rĩ, mũkĩgĩa na mahinda mega. Tũmwendete. Kabisa. Ũkai mũigithie, ciatigara mburoti just 7. Seven. Invest now. Azuri Ridges. Azuri Ridges, ĩno nĩyo mabu. Azuri Ridges. Koguo wahĩkahĩka uko na bahati, mtu wetu. Kabisa, kabisa. Asanteni sana. Asante. Thank you. Thank you.